Orere mbura nene thiete na mbere na kuringana icigo-ini itiganite bururi-ini, aikari a tauni ya Maragua maraikara na hahu wa kobanirio ni mirimu iria yuumanaga na giko ta korera, kuumana na muheera muuru hamwe na igunyu iria ciumaga Ciara-ini, na uguo wona mbura yaura ya gukururia giko giki na kuiga muingi ugwati-ini wa mirimu. Tugukirwara korera tondu umenye mai maihurite kuria riu umenye nginya guku kioro gitirathio kioro kirathio Mathare na irio ciendagio guku gatagati thoko-ini. Irio icio nginya riu mbia ciacomoka kuu ri no irio icio na irio icio thuburia icio irathigirwo kana thani riu irio icio ri giko kiu giothe ri ithu tukuria twambia kurwara mirimu ya korera haha andu haha riu ucio ni uteithio ko maratuteithia atongoria. Muingi uratetia kanjo kumana na kwigucia kumathereria tauni ino makiuga giko giki giikara gwa kahinda karaya kigikoyo na indi ciara ici ihanditwo hakuhi na thoko na mikawa iria muingi uhuthagira. Mathina ta ma mirimu iria ngirehwo ni takataka iria ititwo nja wa mikawa. Takataka ininite hakuhi mieri 3-4, mbura igitwa kura ukagia na igagu, mbura igitwa kura ugakorwo gukinunga gutie mundu ngingera nginya mukawa-ini. Aria no me thoko-ini niho mararuta irio ciao, niho mararera ciana ciao, indo iria marendia cirako citambĩtwo nĩ ngi na ngi cirako ciumĩte kĩoro-ini. Riu ni mehitite kwa kuriha magoti kuri kanjo ya Murang'a angikorwo matikwerera makaya mao no rituria wagiriire. Twina thina muingi muno na tutigitio hanini kwaga kuriha igoti tondu ni turauga tuthiuria kuriha igoti nitũratuteithia ithuĩ mbere herothe niwe mundu uria wagire kwa kirora uria tauni ihana kana ina giko kana nĩ theru. Aikari ake no makoretwo magicakaya kugio ni muheera muuru uri umanaga na kiara kimwe mwena ucio makihoya guteithĩrĩrio na njira ya kuhererio giko giki. Uyu ni ugwati umwe ukurire maitho aikari a Maragua na makiria aria mendagia thoko-ini ici ora hamwe na mikawa ino kuumana na giko giki kiria kiraumana na kiara giki uguo kumaiga ugwati-ini wa kobanirio ni mirimu iria yuumanaga na giko. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Julius Kareithi wa Munene.